Thank you mwiroreri wa Muthingi TV na ngwiraga Muthingi TV nä kä humo gä a gå therema ngagä kå nyita ngeni ngä kwä raga happy new year kåmenya rä u twacemania mwaka å ngä mwerå cokeria Ngai ngatho nä tondå wa gå gå tua matigari mwä roreri wa Muthingi na nä akandwo matigari na twacokereria twä na å gima wa mwä rä na thayo na gä tå mi gä othe gä a kwä ra Ngai nä wega karibu o rä ngä ngå nyite å geni mathaa mekwä handa ithaa rä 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 gå kamenya å kå nyona ithaa rä gå kamenya tumekuja sasa kutibu boma kwa guthondeka mĩciĩ tabarĩra-inĩ nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno mũno tabarĩra ya Kwiregeria tabarĩra ĩno ĩgũkagĩra every Sunday ũmũthĩ cikwĩhanda thainya na nuthu atike thainya cio tuku ikwĩhanda inya cio tuku hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ kũingĩra mĩtambo-inĩ gathiĩ ũguo tũgathiĩ tũkĩaragĩria mĩciĩ na rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ ngwĩraga korwo twana twĩ hau ĩra twana tũu tũkome tondũ rĩu tũrenda kwaria maũndũ ma andũ big akoroke hau gĩtĩ-inĩ koe ũguo kahora ũgatware toro na kagĩkoroke hau karoiga atĩ karenda ngakwĩrorangĩra gatuni kere nĩ mathaa ma gũkoma amu cukuru rĩu nĩ hingũre rĩu nawa tũgĩthondeke mĩciĩ ũcio nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ oingĩra mĩtambo-inĩ na ngoragwo kipenda Pastor George Daniel Mtambo na ngagĩkwĩra no waranĩrie nani ũngĩthiĩ ũguo harĩa YouTube no ũnjarĩrie ũnjĩre kana ũria kĩũria o gĩothe ũngĩenda hihi gĩkũgiaga kĩgiĩ kĩhiko we wĩ kĩhiko-inĩ ona bathe tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko nĩ twaragio na ciana ingĩ ciĩroragĩra aciari na ikoiga ndikahika tondũ ũrĩa mami maikaraga na baba koguo no ona we wĩna handũ ũngĩtwarĩria na ũkĩnjĩre hihi kana ũria kĩũria gĩothe kĩrĩa gĩkũgiaga muthi ndereti-inĩ mwaki no ningĩ tũtanakĩamba gũkĩrika ndereti-inĩ ngwĩraga tabarĩra-inĩ ĩno niĩ kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ o kĩmwe tu gĩa kũmenya mũgeni ũrĩa twĩnake kana ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio ngũmaragia na hau wĩra ũcio ũngĩ wothe nĩ waku kĩũria gĩothe ũngĩũria niĩ ngagũteithia gũkĩũria ageni arĩa tũrĩ nao magagũteithĩrĩria nĩgetha tũtirĩrĩre kĩhiko hatarĩ kĩrĩ nganja mũthũngũ aigire ladies first ndiyo boy chao daga kĩambia no ningĩ mwambĩrĩrio mũru no aitimũ nĩguo mũgĩkorwo igire kwenda twambĩrĩrie a lady kana tugaga girl child tũmenye no twĩ nake thĩinĩ wa mũtambo ũrĩa gũkorwo agĩtũteithĩrĩria ũhoro wa kũrũnga ihiko citũ kana gũkĩaria maũndũ megiĩ ihiko na twaragia maũndũ marikĩru na twaragia cararũkũ by the way haha nĩho ngwĩraga atĩ hatirĩ kiugo gĩothe ũtangĩigua rĩu wĩikare wĩharĩirie ekio ndakwĩra wĩre twana tũgakome tondũ ciugo iria ciothe cibatiĩ kwario ciĩgiĩ kĩhiko na ti niĩ ndĩciaragia nĩ wewe ũrĩa wothe ũngĩandĩka ndũmĩrĩri yaku niĩ noguo ngũmĩthoma atarania arĩa twĩnao magatũteithĩrĩria nĩgetha tũrũnge mĩciĩ itũ karibu tena reke twambie haha ũguo he mũtungatĩri karibu geithia mwĩroreri wa Muthingi na nĩgetha amenye nĩ twĩ nake mĩtambo-inĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa wa Muthingi TV Nidako mwaka ũyũ wa 2024 wĩ karibu sana tukiaria ũhoro wa kĩhiko tukiaria mathĩna marĩa mũndũ onaga na ũrĩa ũngĩhota kweherera maũndũ maya gwĩciria nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe mũno na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Thank you. Ucio etagwo mũtungatĩri Margaret twĩ nake nĩ tũkwaria ndeto cia kĩhiko na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra gũkũ gũkwagĩra mũno ũtigĩra atĩ kĩhiko mũndũ raigua na ũrikĩrikana tabarĩra nĩ Kwiregeria tugaga nĩ adjustment tugaga kũnina kĩhiko tio solution kaba we adjust mũikaranie na mũndũ ũcio mũico ũrĩa ũngĩ mũtarani witũ tafadhali karibu sana asante sana tũreganĩte o last year last year na Ngai no mwega na no mwĩhokeku nĩguo nĩ atũkinyeria mwaka mwerũ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere gũtungata Ngai na kwarĩria andũ ake nĩguo na kũrũgamia ihiko citũ yes rĩu nĩ ngwĩra andũ mwaka ũyũ mwerũ nĩ tũkũgeria mũno nĩguo Ngai akorwo thĩinĩ witũ tũkĩaria ũrĩa tũrĩaragia rĩ akorwo ũraria nĩguo mwaka tũhote kũrũnga ihiko iria ciothe tũngĩhota mathĩna marĩa maroneka na ona tũhote gũkũria ihiko cina hinya na igwĩtoria rĩti rĩu no njĩrĩrie athikĩrĩria mwaka ũyũ rĩ Ngai hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ ekũmarathima marũmĩrĩre kĩpindi marĩtwa njĩtagwo mũtarani Eliud Iboro kuma kũrĩa Kamuru asante sana. Thank you very much. Rĩu mwĩroreri wakwa no akĩmenya twĩ na mũtarani Eliud na mũtungatĩri Margaret ni wa mĩtambo na hatakĩrĩ nganja mwĩroreri wakwa ũthiĩ na mbere na kwaranĩria nani o rĩngĩ na nĩ ngwĩraga hihi ũngĩkĩenda kwaranĩria nani na njĩra ya mwanya hihi mũndũ ũiguaga niĩ wenda gũtũma ndũmĩrĩri nĩ ngwĩraga nĩ very private and confidential no ũhũthĩre namba ya WhatsApp nĩyo 0794442544 gũcokera namba ĩyo rĩngĩ nĩyo 0794442544
544 no urie kiuria o giothe gikugiaga kigie kihiko na no korwo hi no you are newly married kana hi we muikarangu kihiko-ini na ndungikiaga na undu hi ungigitara mundu kiigue ni tondu ndumiria cira ndirakiona ci ha uguo na ni ukumenya mutarani Bruda Margaret riu tukiuma mwaka muthiru turakirika holiday uguo atugakena ni wira uria ukirutikite. By the way, Kwiregeria ni koretwe ikiariria micii mingi na twacemania na andu makanjira mnafanya kazi mzuri. Riu umuthi ndeto iria ndenda twariririe turenda kwaria uhoro wa ndugu thiini wa kihiko. Riu he mundu arigwa atiriri kai andu mangihikania matenda-ini. Yes, nikio riu turenda kwaririria ndugu thiini wa kihiko. Na mundu uria wandikite kiuria giki haha uguo mutarani wakwa kana atarani akwa no nyende ndimuthomere ndumiriri yake nigetha muigue ati hi Muthingi TV Kwiregeria. My name is so and so dik tutikigwetaga maritwa ndagaikorwo boy chaudia hau na tugithome ndumiriri anjie na mikono akiuga my name is so and so na akoiga have been married for 6 years now but it has been pain all through ati hikite miaka 6 na ikoretwo iruo rutheri. Why? Because I got pregnant with my husband while I was in Form 3. Agire ohireda Form 3. And so due to challenges here and there, my parent and the parent of my husband agreed we have to get together as a husband and a wife. Unfortunately, kana kwa jaragia gitauraga ntondu wa maitu akoiga ati aciari maikarathi moigire andu aya no mahikanirie na riu nikio kihiko-ini kia miaka 6. Unfortunately, I didn't love this guy at all. Diamwedete ona hanini. It was a trial and error. Unfortunately, I got pregnant. Yari ithako-ini, oguo ithako-ini, pa! Kigianda. Na riu agikora kihiko-ini. Our marriage has not been good at all because as much as we are husband and wife, we are great enemies. Elio diburo tukwambia nawe. Hey, no igwa ndeto ni ndamenyi no amigwa na ti ndeto huthu iyo ni ndeto nditu muno niguo tondu kihiko ni ndugu na kihiko ni kumenyana na kuerewana na gukinyukania niguo he ciugo mugikuigaga na thimo nyingi cia mugikuyu itiuragira niguo akaiga ndugu ni makinya yes na ndugu ni kumirime ni kurimira niguo no ru kihiko giki wahe uhoro wakio ri ino yari era atiari kihiko hau atiari kihiko niguo ni uri andu manyitithanagio ni circumstances kana makarehwo ni kiundu makanyitithanio atia niguo magika maundu maria matareciria matokeo mao magakorwo thutha mahana atia tondu ndu wothe ni uri repercussions yes niguo wahota gwika undu wiciritie atiriri ni guthaka urathaka yes niguo na undu wothe weka no ukagia maciaro magu ndi uri maciaro tondu tariwo no muthe ingiuga ni nguthie kuiyari na thie njieri na nyonekaneri no ndirithi igoti-ini na no ndiraithitwo na no ndiritwirwo kioho uguo niguo ndiramaanisha atiriri undu wothe ni uri maciaro na matunda magu riu haria mathakire na trial and error ria niho mathina mao mambiriirie yes tondu hatiari wendo hau ni gucemania niguo ukarega gutua matua maria marugamirire ukarega gwiciria ugikondu ugakorwo ndu ucio no awikia thina-ini uriku ni wawikia thina-ini na warikia kugwa thina-ini ucio ri niguo he undu mundu eragwo yes menya uri ugwiteithia wi thina-ini uriku wi thina-ini ucio niguo tondu maundu ni maingi muno ngika wi thina-ini uriku tondu aciari no riri ni macemanirie na aciari tio maraikarania no nio macemania na matua mwiki ati muhikanie niguo riu the first thing iria ngiokire hau ni ati ni eri magia mafoso kuhika magiambire thi o enyewe maikare mamenyekane magiriire kana matiagiriire tondu muturire ni wao na mahota gutura makuite thina ucio mindi na mindi niguo thank you Mr. Boro riu no igwa mundu wa Form 3 in fact hena handu da omitie igatiriri I was only 17 years old. Unaona ni kana. Ka Form 3. Na wega tukiaria to twariria nginya aciari. Tondu gwiciria mwana ti njogu ate no atume muiretu aturi ariraga miaka 6 mutungatiri-ini jo case station icio ka makanitha-ini. Na no nyende riu uteithia muiretu uyu tondu ungiona mundu akinya kwiaria. Yakiandika ndumiriri teyo ni muhatiririe ni undu ucio. Na tondu ino ni Kwiregeria tugaga ati zikumwiro imei. Na tareke ataro ni mutungatiri.
niĩ ngĩona rĩ na ngĩmĩaria ndĩmĩarie kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩguo tuone mũndũ wetagwo Jacob yes Jacob hĩndĩ ĩrĩa aire origithathi na blessing rĩ nĩguo cia brother yake Esau rĩ akĩrwo nĩ nyina akĩũre ndagakĩũragwo nĩguo na agĩthiĩ kwĩ mũndũ warĩ relative yao wetagwo Laban yes na athiĩ kũu amũrutĩra wĩra akĩmwĩra no ngũrĩhe ngwenda ngũrĩhe na kĩ mũirĩtu onire ũguo akĩmwenda wetagwo Resho yes no amwenda na akĩigua ũcio nĩwe kwenda no nake ũrĩa ũgwĩtwo Laban rĩ akĩmenya nĩguo kũringana na ũndũire wao rĩ mũirĩtu wa mbere ndangĩahikirie ũrĩa mũnini tahikĩtie ũrĩa mũkũrũ ndangĩatigirwo akĩmũcenjanĩria akĩmũrehera Lea nake Lea ndakĩrĩraga maitho na Jacob ndaigana kũmenya tondũ gwĩciria areheirwo ũtukũ na areherwo ũtukũ ayũka gũkĩra akĩũria nĩkĩ wanjĩka koguo ũhoro ũcio nĩwagire Jacob na ũgĩthoma Biblia ũiguaga ndarĩ hĩndĩ Jacob endire Lea ona atĩa ona Ngai amũrathima na higũra nda yake na anjia kũgĩa ciana akĩgĩa kinya akĩmetagwo Juda ndamwendire but the favor of God was upon Lea na tondũ nĩ amwendete ũrĩa endete nĩ Resho na agĩtĩkĩra kũruta wĩra ningĩ rĩngĩ mĩaka ĩngĩ 7 imagine mũtungatĩri arihe thogora nĩgetha arehe thogora wa wendo na ndũno tũrarĩrĩria na rĩu akĩmũhikia koguo nĩ gũkwendeka rĩrĩ ũtige gũthiĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ kana nĩ mũciari ũrakwĩra tu ũrahika kana nĩ ũrakwĩra tiwe nĩwe mathĩna mau ũrona ũkona ũrĩa wika acio no advice magakũhe koguo ingĩra ũrĩa atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ ta ũcio tondũ no ehoke Ngai na maũndũ make no magĩrĩre na no macenjie tondũ Lea rĩ ona akĩmenwo ithe ndaciarire Juda na tũrona generation ĩyo nĩ eroka Jesu akaingĩra koguo akĩrĩ mũrathime koguo gũtiramakania atĩ ũragerera maũndũ maritũ mahana mwaki God will come na mwaka ũyũ nĩ egũka na nĩkĩo twĩ gũkũ Mũthingi TV tũkũhe hope na tũkũhe kĩrĩgĩrĩro na kĩrĩgĩro kĩu gĩgũteithie na ũtige na ume maũndũ-inĩ tũtigũkwĩra ume tondũ Ngai ndendaga divorce ũguo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ na harĩa mwendanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki arĩho na nĩonaga na nĩoĩ koguo mũtũrĩre nguona wendaga mũno mahoya maingĩ na gũtuĩria mũndũ mũno kamenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na ũtige gũkĩhika o rĩmwe amba ũrorange mũndũ ũcio amba ona ũkinye handũ mũhane ta gwĩtire na ndũnathiĩ ona ũrĩa kũreact nĩgetha ũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na tondũ mũndũ ona angĩtuĩka wa maheni rĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩrwo na nĩ akarehe iũndũ ciake na onekane noyo ti mwega no akĩhanyũka rĩu aigua ũũ nĩ ndagĩa kana tiguo uyu ni ndagĩa ona kabange akĩrerire mwana wake na mathĩna make mwana nenehe na nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmenya ndĩ kĩgĩagwo kũnyuĩra maĩ-inĩ reke hau njuge arĩ na ciĩko ciana thĩna ũcio wothe ndoimire maĩ-inĩ thĩna ũcio wothe tũrona ũgĩkora mũirĩtu ũyũ aciari ake nĩ magire kũmũ-guide ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa nĩ hagire guidance ya aciari na guidance nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa kĩhiko kĩhiko ti gũthiĩ mũndũ athiaga kũgeria kĩhiko nĩ institution nditũ mũno na mawatho mayo nĩ ta gative no wonaga ĩgĩtwatha ya bũrũri tondũ rĩrĩa mũkũnyitana andũ erĩ nĩ mũciĩ mwamba na mũkwamba mũrĩ o inyuerĩ na mũtikende opinion ya kaigana tondũ ya gatatũ nĩ ya gũka gwĩka atĩa rĩu o aciaria nĩ mahĩngĩcire ciana reke njagie ũhoro ũrĩa ndĩrona uri ũguo wa ma nĩguo guidance nĩ agire tondũ nĩ mangĩangaidire mũirĩtu ũyũ wa mbere tuwe wa mbere kũgĩa ihu wa kerĩ mwanake ũcio tuwe wa mbere kũhira na ihu mahu matũrĩte mahiranĩtwo airĩtu matũrĩte maciarĩte na ti kuga tondũ nĩ waciara no mũhaka ũhikithio mũciĩ ũcio gũtarĩ kĩndũ ũhikithio ũcio ũtendete tondũ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene kũringana Pastor George ũrĩa kũrĩte kana kĩhiko gĩkĩ no kĩagĩrĩre ũyũ rĩrĩte mĩaka 6 kĩũria kĩu nyambĩtie na ngũno nĩkĩo ndoka na point ĩyo nĩguo twambie gũcokia kĩũria kĩrĩkũ tondũ mahĩtia nĩ monekana harĩa nĩ magire kũheo guidance na ningĩ makĩringanĩrĩrio na matiendanĩte gũcokia kĩũria gĩkĩ njuge atĩrĩrĩ
Thiini wa kihiko ni wendo koragwo giathana ni wendo athanaga na hatari wendo hatiri ki hatiri kihiko no tondu ni marikirie kuingira kihiko-ini na tutingimera matigane tondu no maraikarania na ni maciarite gwi kindu gitagwo kugeria gucultivatera wendo ucio murorekana no kurimira tondu mwikuiga wendo ni urimagirwo ndugu ni irimagirwo riu tugerie kumateithia uria magirimira ndugu iriku ndugu ino wapere kumateithia uria magirimira ndugu ino ni mambe o enyewe meitikire mahikanirie matendaine niguo na mahikanirie ni undu wa circumstances na tondu ni twagwire irima riri tugutura ndoro-ini ino asa na tondu tutietigana ri tugutura haha we mwiritu wahirirwo ihu riu nyihia ngoro yaku tano noiga ndwendete mundurume ucio for one ugithii gukoma na mundurume ucio niki wagiraga tondu ugithii kuruta nguo mukome nake ri tiku akurutire kia hinya tiku kunyitire kia hinya ati akiaura nguo icio ciaku o we mwenyewe no warutire nguo ya mbere ya keri ya gatatu gikara uria guikaragwo niguo ugie mwana ucio no anyita for sure we mwiritu uyu tiga kubremu mwana kiori niguo o wenda kuigua hindi iyo agikwa uranguo icio kana ukimwa urira nguo icio etikira undu ucio thie na ki na wendo munene kiu gia gutindikite niguo wambie riu kurimira wendo ucio na njira ingi wone uhoro ucio na njira ingi itiganite niguo tondu riu nwaingirire ho na mucii ni watwikire waku na niwe wetwarire hau na tukiuga ndo advice ri niwe muciari waku ndagikunyitete ya gutwara uriri kwa mundurume ucio ndagutwarire aciari matioi wahirirwo ihu riu urio wika koguo wahirirwo ihu riu ri itikira kwinyihia heria marakara uga ni ndahitirie tondu ungigwa uture hau ndoro-ini hatiri kundu ugathii mundu okiraga akehura akerivariva ukahota gutithia akaiga mwanake toni ajiarire na thakame no ni ya mwanake uyu na mwana uyu ningendaga kirathimo kuma gwi itheri gwika atia ni nyambie kwenda ithe no ndu wothe ungiwikira ngoro-ini na meciri no ambagia kuruta wira niguo uria ukiseti brain yaku ni wambagia kuruta wira riu ningi mu advice undu wa mbere pastor Margaret na Pastor George ni ambie gucenjia attitude yake towards ruthuro ruria aiguage naruo okire hura niguo ambie kwenda mwanake uyu ona mundu ni ekaga undu wa kugeria kuonia mwanake uyu ni ambie gucenjia nake mwanake akambia gucokia wendo ucio niguo kuhitha mangiambia kugeria kuthairira kurimirira guitiriria mai ndugithie miaka mingi utacoke ona utarugite njano na makaje kuiga mundu ni wothe no kugeria ndukanahenio ni mundu utangigeria undu uferi no mwiritu ndari ageria raigwa muthuire miaka 6 message iyo ndari ageria igeria riria ageririe tu no hindi o mona niria akihirwo ihu basi kuhau no hwagere na no we gitumikire o kiu giatumite etikire ri ni ambie gucokia ki gugicokia ngoro yake gugikindira ngoro-ini yake ambie gucultivate marriage iyo njira ni nyingi muno Pastor Margaret cia ona ke Biblia-ini cia kurimira wendo na niuriukaga eko dry bones ni ciokirire atire kindu Ngai atangika atangiokiria riu ri ucio ri mutarani Eliud oiga ati we nguo icio ti kurutwo na ngetikaniria nake kiu gia gutindikite ugacirute eto tikorutwo tondu korwo yuma rape case tungiaria dimension ingi no riu we niwe wacirutire kwanja mutani atariria wega kuma ya mbere raria tagucigwetaga riu agweta mbere ni ngugwetaga akiuga ya mbere uguo kagweta ngoiga urara riu uguo cigithiete mutungatiri nigetha twikirie oro hanini ni ngwenda tu riu aria haha ta mutungati tondu niguo mutarani oiga we wanjie kwenda mundu ucio tareke turie mutungatiri atiriri tondu gwiciria ni mucirika wa mundu kando matenda-ini makomanagia no igoraiga we are great enemies na mehamwe na no marage atwa no mathandukite tungitongwiciria kau matiarugamire hau
no nĩ njũĩ no hakorwo atĩrĩrĩ no akorwo ndamwendete ngoro-inĩ yake areka maũndũ macio tondũ nĩ ararigwo kũrĩa gũthiĩ nĩ mũndũ nĩ akinyaga mũico na akarigwo ndainũka gwitũ rĩ ndirĩ na ha gũikara kũrĩa ngũthiĩ ndirĩ na gwa gũikara rĩu agakorwo mũndũ ũikarĩte maica mahana matukanĩirwo na maica ma kwĩhinyĩrĩria ũrĩa ugaga ndikiuma haha tondũ ndiramenya nĩ atĩa ngwĩka no ningĩ mũtara ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai o toguo mũtarani erio ndiaiga rĩ no ũhoe Ngai no mũthaithe no mwĩre akũhe wendo ko nĩ akĩheanire mũrũwe rĩ no wendo ategĩkũhe ningĩ harĩa kĩambĩrĩria ti Ngai wakĩanjirie ũhiki tondũ nĩwe wakĩrutire rũbaru kĩrĩa wagĩkire ti gũkĩruta rũbaru rũtarĩ rwaku nĩ rũbaru acomorire rũgũtheca kũrehera mathĩna rĩu kĩrĩa ũngĩka nĩ ũhoe Ngai no hoe Ngai akũhe wendo akũhe wendo nĩgetha ũhote gũkĩenda mwanake ũyũ tondũ kana nĩ ũkũmwenda kana ndũkũmwenda nĩ ithe wa mwana waku he handũ hakinyaga ona mũndũ wona ti mwega rĩ no kaigua ndarahoteka rĩ ũmenye nĩ ithe wao na mwana ndangĩona baba ũngĩ wao tiga ũcio koguo arĩ mwĩtaga baba kana we ndũramũmena kana ũhana atĩa na ngwĩciria ũngĩmuonia wendo rĩ toguo mũtarani ekugaga rĩ onake no agarũrũke tondũ ndigũkĩona ũrĩa ũngĩenda mũndũ no mwende na ũrahoya Ngai no muonie wendo nake arakuonia rũmena ũreke mbice maũndũ onakorwo nĩ ũrĩa ũraragia rudi na ũkamwaria tondũ mwendete gwĩciria ona nguo ciake ũkĩhũra ũrahũraga ũkĩaragia maũndũ ũkĩrathagĩra maũndũ kiuga ũyũ ũkona gũtikenjerwo mbuĩ gũkũ nĩ nguma na ciugo nacio ciĩ muoyo na ciugo aria noguo ũkũhanĩrwo no iga Ngai nĩ gũthondeka kĩhiko gĩakwa nĩ gĩkwagĩra tondũ maũndũ maingĩ manarema maritũ Ngai ndangĩremwo Ngai no ahote tondũ nĩ mwĩhokeku thank you nĩ John agĩongerera hau hanini njuge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũroneka na ndathikĩrĩrie message nĩ ũkuĩte ũritũ ũrĩa mũnene rĩu ũcio nĩ ũkũbatara ũteithio makĩria ya mũthuri thank you tũkwamba gũikĩria ro hanini na rĩu tũgĩikĩria haha ma ngũkorwo ndoria what is the meaning of this message gwĩciria ũyũ nĩ mũndũ young ũroria ũngĩkona message tano rĩmenyaga rĩu aya nĩ andũ marahikanirie tondũ aroria atĩrĩrĩ ebu muulize ladha ya packaging iko aje rĩu rĩ ngũria andũ arĩa twĩna gũkũ ũguo rĩ nĩ kuga atĩa tondũ rĩu niĩ ndingĩmenya na gokorwo mbũrũ nĩoĩ kana mangĩ niĩ ndagũthaitha ndiũĩ no ndingĩrĩ gũkĩũria Desmond gũkũ anjĩre atĩ tondũ aroria atĩrĩrĩ ebuliza huyo dem ladha ya packaging iko aje rĩu tũkũria tũkwamba gũikĩria hanini twacokereria twarĩrĩrie ndeto icio rĩu cia kĩrĩa tũtaramenya packaging no tũkũmenya tũgĩcoka rade ĩyo nĩ tũkũmĩmenya thank you tabate kĩrĩa hanini no ningĩ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti leo ni moto sana ndugu thĩinĩ wa kĩhiko gĩtũikĩrie kidogo Ngai akũrathime